nyĩmbo, dashi na manage. Ici wĩgũciguanĩrĩte na rĩa ũkahonia maitho na ngarangana gatagati ka aruna na aria urata uthiragira kiharo. Mieri na kocha wa timu ya AFC Anthony Kimani agitereba mwana cia Ingwe igikirura tiri-ini kiumia giki ngumuthurano-ini ya Mashemeji Derby. Gor Mahia maracirira Ingwe gukindira uhotani wa derby no ikereka-ini ria mbere. No timu ya AFC ikoretwo igicurania hakwirihiria na kiumia ni magakorwo na mweke wa kuhotana derby ya 48. Beteka gatagati ka Ingwe na Kogaro ikorwo iri ya mwanya kumana na namba nene ya mashabiki aria maihuraga kiharo kungwira timu ciao. Gushoka kwa athaki ya Gor Mahia Joash Onyango na Filemon Otieno kurara hura uragiri wa Kogaro na maracemania na njorua Elvis Lupia na Vincent Oburu. Kilifuatira Inooro TV Jetagul John Kate Wanjohi.